Nĩ kwega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra, kana nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ. Ngacokia ngatho, ndona mũndũ wanjĩra gĩthĩnji wĩ mwega, nĩkĩo ndacokia ndaiga nĩ kwega mũno, ndirĩ na kaũru na geithĩka onawe mwĩroreri wa Inooro TV harĩa hothe ũratwamũkĩra. Nĩ twaingĩra part ya kerĩ mũthenya wa Aramithi kana Thursday kana wa kana ũrĩa ũrenda kũwĩta, na tũkorwo tũkĩrora ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Na mũthĩ tũkĩrora ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, tũrarora maũndũ megiĩ atumia, mathĩna ma atumia, na makĩria mawĩra mathĩna megiĩ ũhoro wa fallopian tubes. Nĩ tũkwĩrwo nĩ ndagĩtarĩ kana nĩ mũrigitani ũrĩa twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio ũhoro wa mathĩna macio. Nĩguo nginya kwĩ nda ya mũkiha, tondũ ndona nginya mũndũ ũngĩ wanjĩra atĩ erirwo kwanja kĩũria nĩkĩanjia gũka, anjĩra nda diagnosirwo atĩ ndĩna kĩndũ gĩtagwo polycystic ovaries kuma 2017. Polycystic ovaries nĩ ũgũtwĩra nĩ ndũ na ciridicĩte na no ngeretie kũgĩa kana gũkarema. Amon Myatom na Letroz, icio nĩ ũkũnjĩra nĩ ndũ na ũria ndagĩtarĩ ateithĩrĩrie kĩu nĩkĩ. Koguo tũrarĩria ũhoro wa njĩra ya ũciari na makĩria kuma ovary rĩu kũgerera tũcĩra tũu twa matumbĩ mageraga, ĩtiguo nĩguo ĩtagwo fallopian tube, nĩgetha tũkĩarĩrĩrie mũthenya ũmũthĩ. No kinya ngũnyite ũgeni. Kwana atĩa, ndagĩtarĩ? Ndĩ mwega mũno. Ũhoro waku? Kwega biũ. Ũrĩ harĩa Kayore? Ndĩ haha Kayore. Nĩ ngũthikagĩrĩria mũno na nĩ nũmagĩrĩra maũndũ maku mũno na ũrĩa ũratara andũ makĩria maũndũ megiĩ ũhoro ma maũndũ megiĩ reproductive health. Nganyiha mũno. Ĩĩ. Ĩni. Ngecũ wa Wambũi. Ngecũ wa Wambũi. Ĩĩ, na hĩndĩ ĩtarĩ gũkũ nĩ mwaririe na Kamau mũno. Ĩĩ, twarĩ na Kamau mũno na maũndũ makĩagĩrĩra mũno. Twakĩnyiha mũno, twacokia ngatho. Rĩu aingĩ manjĩtaga Ngecũ wa Wambũi, angĩ makanjĩtaga Ngecũ wa arĩa ndacũ tondũ maũndũ makoragwo mega mũno. Yes. Nĩ wega mũno, karibu sana. No igua ciũria iria cianjia gũka, no twambe gũcokeria ũyũ rĩ, nĩ ũgũtwĩra kĩrĩa thĩna ũcio wa fallopian tubes kuma ovary nĩ mathĩna marĩkũ mangĩkora mũndũ, na nĩ na bata wa ovaries na fallopian tube ũkoragwo arĩ ũrĩkũ harĩ mũtumia? Mũthenya wa ũmũthĩ, mwĩroreri wa Inooro TV, nĩ kĩroko kĩega mũno. Twenda kwarĩria ũhoro wa ũciari, na twaria ũhoro wa ũciari, twaria ũhoro wa family, na tũkĩingĩra ũhoro wa fallopian tubes, tũkaria ũhoro wa ovaries, tũkaria ũhoro wa the uterus. Icio nĩcio reproductive organs cia mũtumia. Ciambĩrĩirie kuma harĩa he vagina, gũthiĩ cervix, gũthiĩ uterus, gũthiĩ the fallopian tubes na gũthiĩ ovaries-inĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wa blocked fallopian tubes kana kũhingana kwa mĩkiha ya ũciari, hena ciugo tũtangĩtiga. Tũgũtũmĩra ciugo ta pelvic inflammatory disease kana PID, tũkwaria ũhoro wa ciugo ta ectopic pregnancy kana nda ya mũkiha, nĩ tũkwaria ũhoro wa mathĩna ta hydrosalpinx kana kũgĩa maĩ thĩinĩ wa mĩkiha ĩyo. Ũguo nĩ tũkwaria maũndũ maingĩ mũno nĩgetha atumia aingĩ memenye, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twaria ũhoro wa fallopian tube kũhingana rĩ, mũtumia o wothe akoragwo na mĩkiha ĩrĩ ĩrĩa tũmĩtaga fallopian tube. Tũigana atĩa? Nĩ tũmĩkiha tũnini biũ? Tũmĩkiha tũnini. He mũndũ wanjĩra atĩ kaigana kanyamũ ka mbairũ ga thĩinĩ ka rangi kana ka rangi, eh? Kaigana ũguo. Ĩĩ. Hau nĩho itumbĩ rĩgeragĩra? Nĩho itumbĩ rĩgeraga. Na mbegũ ya mũthuri kana hinya wa mũthuri naguo ũgeraga o hau. Noguo ũkoragwo wĩ microscopic, ũguo ti kĩndũ ũngĩhota kuona na maitho. Ũguo nĩ tũnyamũ tũnini mũno tũswimaga. Hĩndĩ ĩrĩa mũtumia agĩa thĩna wa fallopian tube rĩ, nĩkĩ gũthiaga na mbere? Mĩkiha ĩno kawaida kana hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na thĩna rĩ, yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩhota kũhatũkia wega na itumbĩ rĩa mũthuri na rĩa na mbegũ ya mũthuri na mũtumia yagĩrĩirwo kũnyitana wega thĩinĩ wa mũkiha ũcio wa mũtumia, nĩyo twĩtaga conception, ĩtĩkaga place thĩinĩ wa mũkiha ũcio. From there nĩ ĩhatũkagia ĩgacokia thĩinĩ wa uterus nĩgetha nda ĩyo ĩgerie ĩkũrĩre thĩinĩ wa uterus. Hangĩgĩa thĩna process-inĩ ĩyo, tugaga mũtumia ũcio ena thĩna wa mĩkiha. Nĩ mathĩna marĩkũ angĩgĩa mũtumia ũyũ? Thĩna ũrĩa angĩgĩa wa mbere rĩ, no akorwo mĩkiha yake nĩ ĩhingĩkanĩte ĩka block yerĩ, ĩrĩa tugaga bilateral, na no ũhinge ũmwe, mũkiha ũhinge ũmwe. Wa mwena ũmwe. Wa mwena ũmwe. Ningĩ mĩkiha ĩyo no ĩgĩe maĩ. Mũndũ ũcio no agĩe mathĩna twĩtaga endometriosis. Endometriosis tugaga nĩ rĩrĩ, endometriosis from the word endometrium. Endometrium nĩ lining ya uterus, nĩ ĩrĩ cells icio ciĩtagwo endometrial cells, na no cithame kuma hau thĩinĩ wa uterus cikũre handũ hangĩ hatarĩ uterus, na no cikũre thĩinĩ wa mĩkiha. Ũkorage mũtumia kahinda gake ka mweri nĩ karoka, kana rĩngĩ ona gatioka na njĩra yagĩrĩire, kana rĩngĩ nĩ aragĩa ndariri cia periods na ndaracigĩa, tondũ endometrial cells harĩa cirĩ nĩ trapped kana nĩ cihingĩrĩirio, citingĩhota. Citirĩ harĩa ciagĩrĩirwo gũkorwo irĩ. Ĩĩ, nĩ cikũrĩte kũndũ kũingĩ, no cikũraga kũndũ kũingĩ mũno. Endometriosis kana endometrial cells no cikũre thĩinĩ wa njĩra ya kĩoro, no cikũre kũndũ twĩtaga thĩinĩ wa matumbĩ, no cikũre mĩkiha-inĩ, no cikũre kũndũ kũingĩ mũno na cikĩre na cirĩa mathĩna ma ũciari. Mũtumia wĩna thĩna wa kũhingana mĩkiha rĩ, angĩmenya atĩa nĩ mũkiha nĩ mĩkiha yake ĩhingĩkanĩte? Wa mbere, ndariri citikoragwo ciĩ nyingĩ, tondũ mũndũ ũcio no ĩkorwo ĩhinganĩte ĩringanaga na gĩtũmi nĩkĩ gĩtũmĩte mĩkiha ĩyo ĩhingane. Nĩ maũndũ marĩkũ mangĩtũma ĩhingane? Ĩĩ, ndariri ĩkũringana mĩkiha ĩyo ĩhinganĩte nĩkĩ. Angĩkorwo nĩ inflammation kana infection kana kũroruha rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ ũrĩiguaga ruo, ũgakoraga mũtumia nĩ araigua ruo gũkũ nda ya kĩanda, mwena ũyũ kana mwena ũyũ ũngĩ, angĩkorwo nĩ inflammation. Na inflammation njuge tũgũciĩta atĩrĩrĩ, pelvic inflammatory disease kana PID. Mũndũ ũcio aroruha mĩkiha ĩyo rĩ, tondũ wa bacteria icio mũno mũno gonorrhea na chlamydia rĩ, nĩ akũgĩa mathĩna ma gũkorwo ena discharge, gĩko gĩkuma kĩa brownish, kĩngĩ kĩa yellowish, kĩngĩ creamish, na gĩkorwo na kĩhera gĩtarĩ kĩega. Na atumia acio aingĩ nĩ magũkwĩra, ndagĩtarĩ, niĩ tene rĩ, nĩ ndagĩte infections cia STI kana STD thikũ nyingĩ mũno kana kahinda karaya mũno cigĩcokagĩra, ngakoragwo nĩ ndĩragĩa discharge, nĩ ndĩragĩa ironda njĩra ya ũciari, nĩ ndĩrakorwo ngĩigua ruo tũgĩkoma na mũthuri, nĩ ndĩrakorwo nda yakwa ya kĩara nĩ ĩturaga na mũgongo nĩ ũturaga. Agakorwo agĩ complain kahinda kanene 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 angĩaga kũrigitwo na njĩra ĩgwete. Na wega, mwĩroreri witũ, ũmenye hĩndĩ ĩrĩa wagĩa STI kana STD kana infection ciothe cia kũgwatanio kĩmwĩrĩ, mwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ we na mũtumia waku, we na mũthuri waku, mũnyitane mũrĩ erĩ. Guoko, mũthiĩ mũrigitwo mũrĩ inyuerĩ, nĩgetha rĩrĩ cigathira na njĩra njega. Athuri aingĩ matiendaga gũthiĩ thibitarĩ, na hatirĩ mbara nene ĩhuana ta ũguo atĩ athuri aitũ matitigagĩra atĩ mũndũ nĩagĩaga thĩna, mũthuri nĩagĩaga thĩna. Ũguo ũrakora mũtumia nĩwe ũrigitagwo e woike, athi agĩa chlamydia icio kana gonorrhea icio rĩ, akona ta ciathira, no tondũ mũthuri wake ndarigitĩtwo rĩ, makomania rĩ, cigacoka kwĩ mũtumia rĩngĩ. Mũtumia agatũra na thĩna ũcio. Thĩna ũcio nĩ ũkinyaga handũ ũkagimara kana ũka graduate, ũgatiga gũkorwo wĩ infection, ũgatuĩka disease, nĩyo tugaga from STI to STD. O rĩu STI nĩ infection tu. Infection ĩrĩa rĩu nĩ yagĩa damage, nĩ yaingĩra thĩinĩ wa cervix. Cervix tugaga nĩyo ngingo ya ũciari wa mũtumia, ĩnyitanĩtio vagina na nyũngũ ya ũciari ĩyo tugaga ĩtagwo uterus. Ĩkagĩa kũroruha, ĩkagĩa ironda, ĩkanjia kũgĩa kĩndũ tũraga cervical erosion, kana gũkorwo nĩ ĩra erode, gũkorwo nĩ ĩraruta kĩndũ ta discharge cia brown, mahira ma brown marĩ na mũnungo mũru mũno. Mũtumia ũcio akwĩra ndagĩtarĩ, nda yakwa ya kĩanda nĩ ĩratura mũno, ndakuhĩrĩria kahinda gakwa rĩ, mũgongo wakwa na nda ya kĩanda nĩ ĩgĩaga cramps maita maingĩ mũno, na niĩ tũngĩthiĩ na mũthuri wakwa nĩ ngĩaga ruo na njĩra nene, na ngĩaga kũrĩa nginya nĩ ablindaga hĩndĩ ĩyo ya mandacio na mũthuri. Ũguo akora mũtumia ũcio ena thĩna mũingĩ mũno na ena ruo rũingĩ mũno. Thĩna ũcio ndũkũrũgamĩra hau, tondũ mũtumia ũyũ ndararigitwo na njĩra njega rĩ, inflammation kana infection ciambataga thĩiniĩ, cigathiĩ cikarohia kũu gwĩtagwo uterus, akagĩa na scar tissues kana adhesions. Kuma hau cigathiĩ thĩinĩ wa mĩkiha ĩyo tuge ĩtagwo fallopian tube. Kamũkiha kau gegaceke ũguo rĩ, bacteria activities kana bacteria icio cianjĩrĩria kũrĩa hau ũguo rĩ, nĩ hakũgĩa na build up ya tissues kana ya tissue tũu tũrarĩa ũguo na kũimba. Na nyingĩ karonda kau gakũgĩa kahona, kĩronda kĩngĩhona nĩ gĩtigagia ka bump, hatitigagwo he flat ũrĩa hararĩ. Ũguo mũndũ ũcio nĩ wa clog, mũkiha ũcio nĩ wa clog, nĩ wahingana. Ũguo mũndũ akerwo atĩrĩ, wĩna thĩna wa tubal blockage. Ningĩ no ũgĩe maĩ, ũgĩe kĩroruha thĩinĩ wa mũkiha ũcio, ĩyo tũramĩta hydrosalpinx. Rĩu thĩinĩ yakwa nĩ tũmaĩ twĩ thĩinĩ. Tũmaĩ twĩ hau thĩinĩ. Tũtimuvaga. Tũtimuvaga tondũ nĩ haroruhĩte. Ĩgetwo hydrosalpinx from the word hydro. Hydro nĩ water. Ndĩra imagine atĩrĩrĩ, kamũkiha gaka karaima harĩa ovary-inĩ, gagokana na gũkũ extension, gaka extend na gũkũ nginya ovary-inĩ, nginya cervix-inĩ kana whatever. Rĩu gacĩra gaka gothe rĩ, kangĩ block, wambe wanjĩra nĩ karwaraga, gacoke rĩu ningĩ nĩ kagĩa tũmaĩ twĩ thĩinĩ na hena kĩrĩa gũkũ tũmaĩ tũtũ tũtira move, no nĩ araigua ruo, nĩ ruo araiguaga. Araigua ruo. Aingĩ maugaga, ndagĩtarĩ, ndaigua tarĩ mahira, ndaigua tarĩ kũhĩa. Agĩikaikia, ndĩrahĩa. Gũcinacinwo. Ĩĩ, ndaigua tarĩ kĩronda kĩ haho, nĩ kwĩra nĩ atura mwena wa right kana wa left, na nĩ karuo gokaga kaingĩ. Kwĩ gaturaga o mũthenya o mũthenya, na kwĩ maturagwo thutha wa makuhĩrĩria periods, na kwĩ maturagwo hĩndĩ ya ovulation. Kana bladder yaihũra, njiguaga makiuga bladder yaihũra. Bladder yaihũra, ũkagĩa mathĩna ta macio. Ũngĩrora mũkiha wa ũciari ũkoragwo ũhuana ta wĩna ndwara, nyamũ ciĩtagwo fimbriae, ũkoragwo ũhuana ta wĩna moko ũguo. Wĩra wa moko macio rĩ, nĩ kwamũkĩra itumbĩ na kũrĩonia direction kũrĩa rĩgũka. Actually makoragwo maikarĩte ũguo njikarĩte, mwena ũyũ wa right, wa left na mwena wa right. Ũguo hangĩgĩa blockage gatagatĩ. Ũguo nĩguo fallopian tube ĩkoragwo ĩikarĩte tarĩ kwanĩrĩria. Ĩkorwo ikarĩte yanĩrĩirie ũguo. Moko macio metagwo fimbriae rĩ, wĩra wacio rĩ, nĩ kwamũkĩra itumbĩ na kũrĩonia direction. Thutha wa gũthianga hanini rĩ, rĩgacemania na hinya wa mũthuri. Rĩngĩaga rĩkaima rĩta rĩngĩga kahinda. Rĩkau ĩhĩ. Actually hĩndĩ ũguo maugaga tiguo kũrĩ. Itumbĩ rĩa mũtumia rĩaga, ĩyo nĩyo ovulation, ĩyo tiyo menstruation. Nĩ kũrĩ ũtiganu wa menstruation na ovulation. Hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ ya itumbĩ rĩkiuma rĩ, nĩ hĩndĩ ya ovulation, na nĩguo mũndũ aconceivaga. Hĩndĩ ya menstruation nĩ endometrial cells, nĩ ngothi ya uterus nĩyo ĩimbaga, ĩkoragwo ĩimbĩte yetereire itumbĩ rĩrĩa rĩũke, ĩkoragwo ĩthondekete handũ hega mũno ha Kana ha gũikara. plantation. Ya, mwana ũcio akũrĩre ho, no hatuĩka frustrated mũno hĩndĩ ĩrĩa hatanagĩa mwana woka, ĩga shed Oh. a periods. Rĩu ĩkaima ĩ thakame. Ĩ periods. Makũmbũrũ ma thakame. Ma thakame. Na atumia nĩ magũkwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndagĩtarĩ rĩ, thutha wa thikũ 14 kuma period ndanjĩrĩria rĩ, hena ka discharge nyonaga kanini mũno, na hĩndĩ ĩyo nĩ ngĩaga rugarĩ mũingĩ mũno. Njiguaga Thutha wa thikũ ngĩenda 14. mũndũ. Njiguaga ngĩenda mũndũ mũno, na muci cikoragwo ci njega mũno. Hau nĩugaga mũtumia akwĩra, "Hĩ mbĩ ũke tene mũno ũmũthĩ." Mũtumia akorwo na mahanjau mega mũno. Ũguo hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya ovulation. That is the 14th day after the menstruation, kuma mũthenya wa mbere wa period ciaku. Ũguo kĩrĩa hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ kwa ovulate, nĩ itumbĩ rĩa rĩauma. Hĩndĩ ĩyo e fertile. Hĩndĩ ĩyo e very fertile. Hĩndĩ ĩyo angĩenda kana no okone. Kuma hau rĩ, wathiĩ ovulation rĩ, rĩu Ngothi yaku nĩ yamenya atĩrĩ, gũtirĩ mwana ũroka kũndũ kũrĩkũ Kũu. Gũkũ. Hĩndĩ ĩyo cikanji gũ prepare menstruation hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na kaingĩ ĩhappenaga after another 14 days kuma hĩndĩ ya ovulation. Nwanyita hau? Ũguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũkiha ũcio wahingana tondũ wa gũkorwo wĩna tũmaĩ, gũkorwo wĩna adhesion tũ tugire ka bump, gũkorwo wĩna scar, gũkorwo tugire nĩ kĩrema kĩrĩa kĩa inflammation cia thĩna ũcio, kana gũkorwo wĩna endometrial cells, kana thĩna twĩtaga endometriosis, tugire nĩ tũ nĩ kanyamũ kahuana ta rĩrĩ endometrium nĩ lining ya uterus, na tugire cells iyo no cikũre handũ hangĩ rĩu tiga hau. Ciakũra mũkiha-inĩ rĩ, hĩndĩ ya period yaku cirĩ behavior ta periods. Haya. Ũguo Irĩrĩ hĩndĩ ya ovulation, tondũ rĩu menya ihingĩte gakĩrĩa gaka ithuĩ tumĩrĩ to nginya rĩrĩgera kana kwĩna mbegũ kana gũtirĩ. Rĩoka nĩ ũkũigua ruo hĩndĩ ya ovulation? Andũ aingĩ nĩ maiguaga mũno hĩndĩ ya ovulation. Nĩ kwĩra ndagĩtarĩ, niĩ thikũ 14 ciakinya niĩ nduragwo nĩ nda ya kĩanda. Angĩ nĩ makwĩraga, ndagĩtarĩ, niĩ twakoma na mũthuri wakwa, niĩ ndarĩkia ndakinya orgasm rĩ, nĩ ngĩaga ruo rũingĩ mũno nda yakwa ya kĩanda, tondũ kwĩna thĩna. Ningĩ hĩndĩ ĩyo twauga ũhoro wa kũhingana rĩ, to nginya mũkiha ũhingane biũ. Aca. No ũhingane hanini. Ũndũ atĩ gatumbĩ gaka no goke kagerere kaona-inĩ. Ĩĩ, gatumbĩ ka Rĩu gakĩhĩtũka hau ndũgũkĩigua ruo mũno. Ĩhĩ, ndũkũigua ruo. Nĩ kĩndũ microscopic. Ti kĩndũ ũngĩhota nginya kuona na maitho. Ũguo twauga angĩkorwo itumbĩ rĩ mwena ũyũ rĩ, na mũkiha ũhingĩire haha rĩ, na gabegũ ka mũthuri nĩ goka nĩ gapenyeza tondũ gatinganĩte biũ rĩ, goka mwena conception ya take place rĩ, itumbĩ rĩu rĩaneneha rĩ, rĩtingĩhota gũcokera harĩa gabegũ ka mũthuri ekĩte atĩa, harĩa gakũgerete. Tondũ nĩcianyitana. Gĩkanji gũkũrĩra handũ harĩkũ? Hau. Akerwo ena ectopic pregnancy. Ĩyo nĩyo nda ya mũkiha. Ena nda ya mũkiha. Ah, rĩu ndamĩnyita Ningĩ wega. Mũndũ ũcio ona no yagũkũrĩra hau kana thĩna ũcio ũgĩe no akorwo tondũ nĩ akoragwo na mucosal membrane, mucosal from the word mucus, atĩ nĩ akoragwo na kĩmira Kĩrĩa kĩmĩgucagia, gĩtũmaga ĩtendere kĩrĩa ĩthiĩte. Ĩtendere itumbĩ rĩu hĩndĩ ĩyo rĩanyitana na mbegũ ya mũthuri rĩ, nĩgetha rĩcoke thĩinĩ wa uterus ĩgakorwo implantation rĩ, hakaga gũteretha wega, rĩgakwama, rĩgakũrĩra hau, na tugaga nĩ life threatening. Mũtumia ũcio no akue tondũ wa bleeding, na nĩ rĩ ndariri ta cia gũkorwo mũndũ ta ohete nda ya kawaida. Ũguo atumia aingĩ matimenyaga. Mũtumia ugaga, niĩ ndĩna nda, ndathimire na ndĩrona nderwo ndĩna nda, no ndũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, nda ĩyo yaku rĩ, ĩ safe, nĩ njega, ĩkũrĩire harĩa hagĩrĩire. Na nĩ haha tũ advice atumia, mũthenya ũrĩa wa miss period ciaku cia mbere, nĩ important mũno wambĩrĩrie gũbuata ndagĩtarĩ. Ũgathiĩ ũkwĩra ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndĩra miss period ciakwa, ndĩna thĩna ũrĩkũ? Ndagĩtarĩ agagũthima. Akorwo nĩ kuoha wohete nda rĩ, nĩ wega ekwo ultrasound, ĩkahũrwo mbica, ĩkarorwo atĩrĩrĩ, thutha wa implantation ĩyo nĩ ĩtĩkĩte place harĩa hagĩrĩire, nĩgetha ĩkorwo ĩ mũkiha-inĩ ĩmenyeke tene, nĩgetha surgery ĩyo ĩkwo tene, thĩna ũcio ũtanathiĩ na mbere, tondũ ĩyo ndĩrĩ ndawa ĩngĩ. No gũthĩnjwo. No gũthĩnjwo ectopic pregnancy. No ũmenye rĩu mũtumia ũcio nĩ agĩa thĩna wa gũkorwo atĩ rĩu mũkiha ũmwe, rĩu atigari mũkiha ũrĩkũ? Ũmwe. Atigari ũmwe. Rĩu mũtumia ũcio angĩcoka o hau athiĩ anjĩrĩrie kuoha nda ĩngĩ o hĩndĩ ĩyo, e hatĩka-inĩ ya kũgĩa thĩna o ũrĩa agĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ningĩ mwena ũngĩ ũrehe thĩna. Ĩĩ, ũguo ũndũ ũrĩa mwega rĩ, mũtumia wanagĩa ectopic pregnancy rĩ, na mĩkiha nĩ yarĩ na gathĩna kau ga kũhinga, partially blocked, kamũkiha gake kahingĩte oro hanini rĩ, nĩ wega ambe arigitwo. Nĩ kũrĩ ndawa thikũ ici, to nginya wĩkwo surgery, no no tũmĩre ndawa, inflammation ĩyo ĩ hau kana kũrwaru kũu kwĩ hau ũguo mũkiha-inĩ waku rĩ, ĩtuĩke hatirĩ na thĩna o wothe kana hathere biũ. Hakiria rĩ, mũndũ ũcio nĩakũhota kuoha nda very safe. Ndĩgũtiga yatiga karonda karĩa ũhutagio gakaigua ruo. Ĩhĩ, nĩ haha kũhona na atuĩke flat wega, tondũ andũ aingĩ maneka surgery rĩ, ũgakora mũndũ nĩ ahingũrwo mũkiha ũcio rĩ, no ũgĩaga scar tissues kana scarring. Andũ agathiĩ na mbere na maica Na make. maica ma ũkona nĩ agĩa scarring, kana mũkiha ũcio nĩ hagĩa kĩrema, kĩrema kĩu bado gĩkahinga mũkiha ũcio makĩria. Ũguo tũ advise mũndũ wambe ũ identify tube yaku ĩhingĩtwo nĩ kĩ. Thank you. Angĩkorwo ĩhingĩtwo nĩ infection cia PID, iyo tuge nĩ STI, ciambe cirigitwo cio. Angĩkorwo nĩ endometrium kana nĩ endometriosis, ciambe thĩna ũcio wambe ũrigitwo, nĩgetha rĩrĩ mũndũ ũcio akagĩa mwana na njĩra njega. Atumia aingĩ matigĩaga ndariri, na nĩkĩo aingĩ matathiaga kuona ndagĩtarĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũkiha wahinga o ũguo nĩ tondũ wa kũgĩa adhesion rĩ, ndũkoragwo na ruo, ũguo ndũrĩ ndariri. Mũtumia athiaga akahũrwo mbica, akerwo we nĩ wahũrwo mbica ya pelvic ultrasound na ndũrĩ na thĩna, tondũ tuona uterus yaku nĩ njega, cervix yaku nĩ njega, ndũrĩ na thĩna. No ndathiaga kuoya ikinya makĩria gwĩka nyamũ ĩtagwo HSG. Ĩyo nĩ x-ray ĩrĩa ĩroraga mũkiha waku ũrĩa ũhuana. Nĩyo nĩ Ũcio fallopian tube ĩyo. Ĩĩ, ĩkoragwo x-ray nĩgetha ĩkorwo atĩrĩ, mũkiha waku rĩ, nĩ ũrakĩria wega kana wĩna gathĩna, nĩ ũhingĩte ũmwe kana nĩ erĩ. From there ũkahota gũcika medical advice kuma kwĩ ndagĩtarĩ. Mũndũ ũngĩ haro ĩkoragwo mĩciĩ-inĩ nĩ atĩrĩrĩ, mũtumia no agĩe kana ka mbere, acoke aume kwa mũthuri ũcio ahike kwa mũthuri ũngĩ. Thank you. Nĩ tũgĩcokereria rĩ, tũrenda tũtĩkĩrie hani tũgĩcokereria rĩ, nĩ gũtwĩra ũhoro wa ovarian cysts, na ũcoke ũtwĩre ũhoro wa rĩrĩ, he kĩndũ kĩngĩ ndona haha. Niĩ haha nĩho menyagĩra maũndũ, by the way. Thank you, thank Tondũ you. mwĩroreri witũ nĩ akorwo na kĩũria, he kĩũria njũria gĩretwo rĩrĩ, molar pregnancy, ĩyo nĩ gũtwĩra nĩ ndũ. Ngũmũtarĩria. Na ĩngĩ ya mũico nĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo atĩ Ĩyo ya kũruta discharge, icio ciũria nĩ ũgũkorwo ũgĩcokia. Cokia. Koguo tũgĩcokereria, tũgũkorwo tũgĩcokia ciũria iria wĩna cio thĩinĩ wa studio, na makĩria tondũ we nĩwe mũtumia na we nĩwe mathĩna maya marakora rĩ, njũria, tondũ niĩ ndihota gũkũrĩria ciũria, no njũririe ciũria iria cikoraga arũme. Nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Namba ĩno itũ ya SMS rĩu nĩ ĩraruta wĩra, ndathondekerwo nĩ 22488.